Ngakũnyita ũgeni kerĩ gaka ga kiumia twatigia o thikũ 5 tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria mweri ũyũ wa Mũgaa. Ngatĩĩka mũno makĩria nĩwe gũkorwo ũkĩrorera ceceni ĩno ya Kameme TV thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro nĩ thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Reke twamũkĩre matemo marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Hata kama anaenda bado ako na siku kadhaa ya kuguruma kama simba. Bado kuna siku imebaki. President kuga arĩ na ihinda rĩa kũrutĩra Kenya wĩra wa mũiria ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte na nĩ ekũng'ethanĩra na arĩa maratinda makiuga we nĩ gũthiĩ arathiĩ mũciĩ. Kamĩtĩ ya IEBC kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa watho rĩa gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba thutha wa gwĩkĩra thairi mirioni 1.4 mũkonde. Riboti ya kĩmeciria ya Lawrence Warũnge ũrĩa kũrekũĩrwo nĩ oragire andũ a bamĩrĩ yake kuga ndarĩ mũkinyanĩru kĩmeciria kũhingũrĩrwo thitango. Na rũhonge rwa NMS kũhithũria mahiga merĩ thoko-inĩ ya City Market marĩa mahana mĩtharaba na rĩu ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie. Tarĩki nĩ 26 mweri wa Mũgaa ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro na ngakĩhoka wĩ mohoro harĩa hothe ũrĩ. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Wagaki wa Mũthoni. Na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ hetũkĩtie rĩendekithia rĩa watho wa kũgarũra gatiba gũthiĩ thĩinĩ wa mbunge cia kaunti thutha wa kura mirioni 1.4 gwĩkĩrwo mũkonde. Rĩu mbunge cia kaunti irĩ na ihinda rĩa mĩeri 3 gũkorwo cihetũkĩtie kana cikaregana na rĩendekithia rĩrĩ. Kĩmani wa Ngũnjiri no ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Thutha wa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩa gũthũrima thairi mirioni 4.4 iria cionganirio cia kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba kũgerera BBI. Mũthia kamĩtĩ ĩno nĩ ĩhetũkĩtie thairi makĩria ma mirioni 1.4 na kũhingũra njĩra ya rĩendekithia rĩrĩ gũtwarwo thĩinĩ wa mbunge cia kaunti. Kũringana na irũa rĩrĩa rĩtũmirwo kũrĩ mbunge cia kaunti ciothe 47 nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati, thairi mirioni 1,140,845 nĩcio cirahetũkire ikĩro iria ciagĩrĩire na kũringana na gĩcunjĩ kĩa 257 gĩa gatiba ya bũrũri, thairi mirioni 1 nĩcio cirabataranagia nĩguo gũthiĩ na mbere na mũtaratara wa gũcenjia gatiba. Rĩu mbunge cia kaunti cirĩ na ihinda rĩa mĩeri 3 gũkorwo ciarĩrĩirie mũtaratara ũyũ na kũringana na gĩcunjĩ kĩa 257 gĩa gatiba ya bũrũri. Angĩkorwo mbunge 24 nĩ cikũhetũkia rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho, gĩbarũa gĩgakorwo thĩinĩ wa mbunge cierĩ cia gĩbũrũri iria cikarĩrĩria na angĩkorwo nĩ cikaiguithanĩria na kũhetũkia, nĩ kuga atĩ president nĩ agekĩra kĩrore icunjĩ cia watho ũyũ iria itarabatara gũthiĩ thĩinĩ wa referendum, nacio icio ingĩ cihũthĩke nĩ IEBC gũthondeka ciũria cia referendum. No angĩkorwo mbunge cierĩ citikaiguanĩra, nĩ kuga bũrũri ũkaingĩra thĩinĩ wa referendum ĩmwe kwa ĩmwe. Twathiĩ county assembly na ndĩreciria county cia Central Kenya ciothe, especially county citũ 11 nĩ ikũhĩtũkia bill ĩno na ihenya mũno nĩgetha tũ set standard na nĩgetha tũhote gũcokia rũĩ mũkaro nĩgetha andũ aitũ matige gũcoka kũhatĩrĩrio tondũ nĩ tũrahatĩrĩrio ihinda inene mũno thĩinĩ wa issue ya representation na ũhoro wa revenue allocation. Na koguo niĩ ndakena mũno ũmũthĩ. Kũhetũkio gwa thairi ici nĩ kwamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya BBI. Ũmwe wa aikarĩri gĩtĩ ayo Dennis Wawerũ akiuga arĩ na mwĩhoko na mbunge cia kaunti. Na gaka nĩ kenya kega rĩu gakuga wananchi ũingĩ wa andũ ĩrĩa mwĩtaga one man one vote one shilling nĩ ĩkũhota kũhĩtũka rĩu tondũ nĩ twakinya makinya marĩa tũrendaga. Rĩu nĩ andũ aitũ a MCA na governors maensure atĩ bill ĩno yoka in the next 1 month tutikwenda kuigua county ona ĩmwe ĩmĩikarĩire. Kiumia gĩthiru kamĩtĩ ĩno nĩ yandĩkĩire IEBC marũa makũria IEBC ĩrekererie rĩendekithia rĩrĩ wona marĩkia gũthũrima thaĩri mirioni 1 ta ũrĩa watho ugĩte. Amu nĩ gwatanyĩtwo atĩ nĩguo kũrĩkia gũthũrima thaĩri mirioni 4.4 kũngĩroire ihinda rĩa thikũ ingĩ 26. Rĩu ikinya rĩa IEBC ũmũthĩ rĩkĩrĩkana riumanĩte na irũa rĩrĩ. Kana gĩtĩ gĩkĩ gĩgathiĩ nao kana kũngĩũka atĩa, tũkorwo twĩkĩrĩte interest cia andũ aitũ na region itũ thĩinĩ wa katiba. Kũhetũkio gwa thaĩri ici gũkĩte rĩrĩ ũteti wa BBI ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a matanya arĩa atĩ kura ya maoni nĩ ĩgatabanio gũkinyĩria gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũyũ. Tũngĩenda financial year ĩno tũkorwo tũrĩkanĩtie nayo tondũ nĩ kũrĩ watho ũngĩ ugĩte atĩ ndũngĩka referendum mwaka ũmwe gwĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Thirikari nĩ ĩhandĩte wega na nĩ ĩnũmĩtie kĩbara biũ ndĩharĩrie gũtereba bũrũri. Ĩno nĩyo yuma mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩaria arĩ mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa hinyĩrĩirie ihinda rĩa kinyania gũkorwo akĩrekereria mũgambo wake na onanie mwerekera ũrĩa bũrũri ũyũ ũgũkorwo ũkĩoya ta ũrĩa Nũngari wa Kamau aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Musione simba amenyeshewa mufikirie ni paka. Nĩ mĩario ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arekereirie kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ, mĩario ĩrĩa yerekeirio arĩa makoretwo makĩmũng'ethera na gũkorwo magĩcorera mũingĩ mbica ya president ũinamĩtie mũtwe. Unajua wengine wanaangalia, wengine wanasema huyu anaenda, atafanya nini? Niwakumbushe hata kama anaenda bado ako na siku kadhaa ya kuguruma kama simba. Umuthi kwa rita rĩa kerĩ president agĩkinyĩrĩria nĩarũmĩtie gĩbara gĩa thirikari yake mũgarũ na ũrĩa andũ aingĩ makoretwo magĩciria gũkũ akiuga ihinda rĩa kinya nĩekũrekereria mũgambo wake. Bado kuna siku imebaki, kwa hivyo msione kuna uwanja ambaye ni vacant. There is no vacancy. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩa ng'etheri ake makoretwo makiuga nĩ atete wathi wa kĩũteti na mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo gĩake kĩa Mount Kenya rĩrĩ amwe atongoria marĩkĩtie kũmuonia mũgongo na kũhũkĩra kambĩ ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ akĩhinyĩrĩria ndegũkira tene na tene. Kwa sababu siasa inatakikana tuongee na tutaongea, msijali. Mũthĩ wa Juma president nĩ atanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya na atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya thingira-inĩ mũnini wa Iregi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mweke ũrĩa kũroneka tokahũthĩka kũnyihanyihia mwatũka mũnene ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ga atongoria gĩcigo gĩkĩ ũndũ ũmwe na kũgeria kũmauha manyite mbaru riboti ya BBI. President ekwaragia arĩ mwena wa Ngong'u hĩndĩ ya ũhingũri wa ceceni ya gũthomithia maabitha borithi mwena wa Embulbul Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado. President ekwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩa ũhingũri wa ceceni ya gũthomithia maabitha borithi mwena wa Embulbul Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa augire gĩkĩ no kĩambĩrĩria tu kĩa maũndũ maingĩ marĩa thirikari yake ĩgũtwarithia na mbere gũteithĩrĩria maabitha borithi. Mimi nawashukuru nyinyi kwa kazi ambayo mnanifanyia. Nawashukuru sana na tuendelee, na nawaomba muendelee kunisaidia hivyo hivyo, na mimi nitaendelea kuhakikisha na mimi pia ile kazi nimepatiwa niweze kuendelea kuchunga masilahi yenu. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ athingatĩte mbeũ njĩthĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyita mbaru na kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI kuona nĩ mũrĩkĩte wega rũciũ rwa aingĩ ao kũhĩtũkĩra kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria na gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Odinga ũrĩa warĩtio hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria a arutwo kuma yunivasĩtĩ-inĩ ciothe bũrũri-inĩ augĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona mũtongoria akĩrĩra mbeũ njĩthĩ taya, wheelbarrow Ona thengia wa gĩthomo kĩnene kĩrĩa magereire arĩ ta njĩra ya gũkĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Mwandĩki witũ Mwaura Wagunya na ndeto ĩno. Icitikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka mũtongoria wa ODM Raila Odinga na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ĩthire na mbere ũmũthĩ gũkũ erĩ aya mathiĩte na mbere gũkanĩrĩra kumana na kwaga gũkinyanĩra kwa mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere ũndũ ũmwe na mendekithia ma gũtabanĩria mogarũrũku gatiba ya bũrũri kũhĩtũkĩra riboti ya BBI. Ũmũthĩ hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria a arutwo kuma yunivasĩtĩ ciothe bũrũri-inĩ, Odinga nĩ athire na mbere gũteanĩria mĩbango ya arutwo kũhe mbeũ njĩthĩ aingĩ wheelbarrow hĩndĩ ya kambĩini ciake cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Akiuga ũyũ nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda kuona mbeũ njĩthĩ aya marabatara macini na maũndũ ma kĩrĩu gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ, ĩndĩ ti macini hĩtũke nĩ mahinda ta wheelbarrow. Somebody comes and tell you about a wheelbarrow. What do you do with a wheelbarrow? You spend so many years of training with me, and somebody tells you that something that will liberate this country is a wheelbarrow. What we need is innovation and opportunity for meaningful engagement, something that is well thought out. Odinga na atongoria arĩa mekũmumagarĩtie igongona-inĩ rĩrĩ mahũthĩra mweke ũyũ kuha mbeũ njĩthĩ aya kũnyita mbaru riboti ya BBI, makiuga mogarũrũku marĩa mendekithĩtio gũtabanio gatiba-inĩ ya bũrũri mekũhingũra honge nyingĩ noguo kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri, ũndũ ũrĩa nĩ wa bata mũno harĩ gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. This is what is called political hypocrisy. We talk about what is feasible, what is achievable. And I want to be frank and honest with you people, that there is a way of liberating the people of Kenya. There's a way of changing how our country is run. As a student, after working, doing the nursery level, going to primary level, going to secondary level, then probably you bridge or you go direct to the university, you graduate. Is your intention to be a wheelbarrow driver? Surely. There will only be not a question or multiple questions. There will just be a bill. There will just be a bill. And if you read Article 257 of the Constitution, it does not talk about a question. Leadership, it is not always what you get in life, it is what you become. So let us focus more on what we shall become other than what we shall get. Ihinda-inĩ rĩu Raila nĩ athire na mbere kũnyũrũria Ruto na ciĩranĩro iria eranĩire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhĩtũku, akiuga gũtirĩ kĩndũ ahotete kũhingia o tiga ciĩgwatio itarĩ magũrũ gũkũ agĩthingata mbeũ njĩthĩ aya gũtua matua marĩa magakorwo na kĩguni mĩtũrĩre-inĩ yao ya hau kabere. Kenyans deserve better. And I'm sure that we can achieve better. We can transform this country. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tũgũkorwo tũgĩikĩria na riboti ĩyo. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ rwa Facebook. Nĩ ngũkorwo ngĩthoma mamwe ma mawoni maku marĩa ũgũkorwo ũgĩtwandĩkĩra, no kwa ihinda rĩrĩ tũikĩrie nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Oya, inakuaje? Inakuaje? Mambo vipi? Mimi naitwa Chris the Base. Oya, na tuko hapa maeneo ya Kariobangi South na tumekuja kama Tatua Tatu kutatua changamoto ambazo wakazi wa maeneo ya Kariobangi South wanapitia. Wacha nikuoneshe vile mpango unaenda. Sasa hivi watu wanaingia kutoka kule kwa gate, wakishafika hapa wanakuja wanapata jina lao lishaandikwa. I confirm the names. Okay. They sign. Alafu wanakupatia kijikaratasi kuhakikisha kwamba kweli wewe ndoye. Haya, njoo. Okay, unakuja fiti, alafu wanapata chakula zipo tayari. Unacheki jamaa ashapokea chakula. Unaitwaje bro? Evans Omondi. Evans Omondi, kazi zako ni gani? Tailoring. Hivi sasa COVID-19 imenaribia mbaya sana, kwa kuna ma customers. Sisi nimepata hii, naweza kula siku moja mbili tatu nifurahi na familia. Kumbuka ni kwa hisani ya Tatua Tatu, na tunasema kila siku ni rahisi kama 1 2 3, lakini leo tunatatua changamoto za issues ambazo watu wanapitia maeneo ya Kariobangi South. Tukitoka hapa tunaenda sehemu nyingine, usikose. Nyũmba njega yonekaga na mabati marĩa ĩgitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatarwo kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia Profile Mabati na thogora wa ofa wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Huyu ni Tina last week. Huyu ni huyo tu Tina this week. Kwani kuliendaje? Tina alichanuliwa na the huge GoTV Max discount. What? Aka upgrade to maximum entertainment for less. Sahi Tina anaget drama kibao inawa telenovelas wiki nzima. Are you sure? Na fave shows zake local from across the continent. Now listen. Cheza kitina. Upgrade to GoTV Max for just 890 shillings. Uget maximum entertainment for less. GoTV. Love it. Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro tũthi na mbere. Mwĩkũĩrwo wa njũragano ya andũ ana a bamĩrĩ yao hamwe na mũruti wao wa wĩra mwena wa Karura kaunti-inĩ ya Kiambu Lawrence Warũnge ndegũkorwo agĩtĩka thitango kwa ihinda rĩrĩ thutha wa riboti kuma mwena wa thitango kuonania ndakinyanĩire wĩigĩrĩrĩku wa kĩmeciria wa gũkorwo agĩthitangwo. Warũnge egũthiĩ na mbere na gũikara rũmande ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 gũkũ agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata ma ũrigitani kuma thibitarĩ-inĩ wa Mathare. Lawrence Simon Warũnge mũrutwo wa university wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya andũ atano mwena wa Karura Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu ndegũkorwo agĩthitangwo kwa ihinda rĩrĩ thutha wa igoti gwathana ahingĩrwo rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 30 thutha wa riboti ya mwena wa thitango kuonania ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kĩmeciria wa gũthitangwo. The response by the suspects. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Patricia Gĩcohi gũkũ agĩathana Warũnge gũkorwo akĩamũkĩra motungata ma ũrigitani wa kĩmeciria thibitarĩ-inĩ wa Mathare rĩrĩ ahingĩrĩtwo rũmande. I have seen the psychiatrist report dated 21st of January 2021, and Lawrence Warunge, first respondent, has been found to be mentally unstable and is unfit to plead to the charges. I have also considered that the second respondent, Sarah, is now being treated as a prosecution witness. She has no objection to that. Kũhana ũguo Sarah Muthoni ũrĩa nĩ mwendwa wa Warũnge nĩarekereirio nĩ igoti thutha wa mũcirithania Patricia Gĩcohi gwĩtĩkĩra ihoya rĩa mwena wa thitango kũhũthĩra Muthoni eta mũira mũnene wa mwena wa thitango cira-inĩ ũyũ. Tũtũraga tũhoyaga Ngai maithori ma kĩeha nĩ mathiru rĩu tũrarĩra ma gĩkeno. Ngai nĩ wa ciama. Ngai niĩ nĩ ngatho ndĩracokeria Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Kana gaitũ na gatirĩ nginya mwana tũrarigagwo gatwarwo kũ. Mungu ametutetea hapo, sio sio sisi, ni Mungu. Unasikia aje? Mimi nimefurahi na nimeambia Mungu asante. Mimi nimeambia Mungu tu asante. Kũringana na ũira wa riboti ĩrĩa arekereirie kũrĩ maabitha a borithi, Warũnge arĩ na itanya rĩa kũũraga andũ othe a bamĩrĩ yake o hamwe na arĩ ake a nyina erĩ arĩa mahonokire ciarera thutha wao gũcoka thukuru tarĩki 5 mweri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa atabanagia njũragano ĩno. The response by the suspect. Rĩu Warũnge atanyĩtwo gũgacokio igoti-inĩ tarĩki 1 mweri wa 3 mwaka ũyũ kũrĩa cira ũyũ ũkagwetwo. The response by the suspect. Handũ-inĩ ha Kameme TV. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ ahinyĩrĩirie kuga bũrũri nĩ wĩthagathagĩte kwamũkĩra njanjo mũthemba wa AstraZeneca ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 mũthia-inĩ wa mweri ũyũ kũrĩa mĩhang'o ya gũthecana njanjo ĩno ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 3. Hamwe na arĩa makaheo mweke wa mbere nĩ aruti wĩra a thibitarĩ, maabitha a borithi, arutani na andũ akũrũ a ũkũrũ wa mĩaka 55 na kwambatĩra, na ũguo gũtirĩ mũndũ ũgakorwo agĩthing'ĩrĩrio kĩa hinya gũthecwo njanjo ĩno, ĩndĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkeyendera gũthecwo. Kũhana ũguo Kagwe nĩ athingatĩte arigitani othe kũnyitanĩra na gũcoka wĩra, akiuga gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ gũcerithĩrio kwa mĩcara yao. Vaccine iria tũrĩ nacio kana iria tũrenda kũgũra Kenya, hena vaccine mũthemba ũmwe ũrĩa ithuĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na thirikari ya Rũraya gũtest. Vaccine ĩyo nĩyo ĩtagwo AstraZeneca. Na vaccine icio nĩcio tũreciria nĩ igũkorwo ikinyĩte gũkũ mweri wa February. Na nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, twanaria maingĩ maingĩ mũno na thikũ nyingĩ mũno ũhoro wa vaccine. Ti vaccine ciothe ingĩruta wĩra kũndũ guothe kũrĩ andũ othe. Twambe tũnyite hau. Na ti vaccine itihanaine. Vaccine ni tofauti. For example, harĩ na vaccine ĩtagwo Pfizer. Pfizer rĩ, kũmĩiga ĩigagwo ndĩngũmĩiga fridge ya kawaida, no mũhaka ũmĩige fridge ĩrĩ na minus 70 degrees. Yani no ngwĩra cio ndũrĩ wakuhĩrĩria hau. Minus 70. Fridge ya kawaida rĩrĩa rĩ hehu mũno rĩ, ĩkoragwo minus 6. Ĩkoguo no imagine handũ ndĩrauga hauga atĩa. Rĩu vaccine ta icio rĩ, no wone tũtiragũra nyingĩ tondũ ona gwa gũciga tũtirĩ nakuo. Vaccine iria tũragũra rĩ, nĩ vaccine ĩgwĩtwo AstraZeneca. Na problem ĩrĩa ĩkoretwo ho nĩ atĩrĩrĩ, athũngũ kũrĩa Rũraya rĩ, tondũ no mathondekaga vaccines ici, nĩ kwamba kwĩigania, ĩ makagũra iria nyingĩ mũno. Rĩu na kĩndũ kĩrĩa kĩratũteithirie nĩ atĩ India nĩo marambĩrĩirie gũthondeka vaccine ĩyo, na India nĩ ĩkoragwo na capacity nene mũno, na andũ a India matirarwara mũno ta America na kũrĩa kũngĩ. Koguo no mahote kwendia vaccine imwe ona magĩthiaga na mbere bũrũri wao. Koguo ithuĩ tũragũra tũrĩ Africa tũrĩ hamwe. Kenya nĩ ĩragũra ĩrĩ iki, no ningĩ tũragũra vaccine icio ciothe tũrĩ ta African continent. CDC, andũ aya magwĩtwo CDC, Center for Disease Control, makoragwo Addis Ababa, nĩo mara coordinate maũndũ macio mothe ma kũgũra. No na ithuĩ tũrĩ bũrũri rĩ, ithuĩ nĩ tweteganĩte hanini tondũ nĩ tũragũra nao, no no tũragũra citũ. Na nĩ tuwendete citũ iria twetereire ikinye gũkũ, hihi mũico wa mweri ũyũ, mũico wa February, nĩgetha gũkinye mweri wa March, andũ arĩa makwenda kũheo vaccine twambĩrĩrie kũmahe. Haya. Minista Mutahi Kagwe kwaragia arĩ ceceni-inĩ ya redio ya Kameme FM mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, thĩna wa mũrimũ wa ini ndũĩkaine nĩ andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ ona gũtirĩ thibitarĩ ũrigitaga mũrimũ ũyũ. Harĩ ciana, mũrimũ ũyũ ũcũngagĩrĩria ruo rũingĩ na gũtũma mwana gũte riri. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mũgumo Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa kĩeha thutha wa mwana wao wa mbere wa ũkũrũ wa mwaka ũmwe kũgĩa na thĩna wa ini kũrĩa rĩu arabatarania gũthiĩ kũrigitwo bũrũri-inĩ wa India. Kwambatĩra kwa mbeca iria irabatarania nĩguo kuo kũkoretwo kũmaremereire na njĩra nene, makĩhoya andũ a wendi mwega kũmakua tha. Gĩkeno kĩa mũciari o wothe nĩ kuona mwana wake agĩkũra na njĩra njega arĩ na gĩkeno na ũgima mwega wa mwĩrĩ No ĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ambĩrĩria gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kũrĩ mũciari, mũtũrĩre ũtuĩkaga wa maithori. Itũũra-inĩ rĩa Mũgumo, Gĩcũgũ, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũciĩ kwa Evanson Mwaura, mwana wa ũkũrũ wa mwaka ũmwe Eliana Watĩrĩ ambĩrĩirie kuonania ndariri cia thĩna wa mwĩrĩ o aciarwo, ta ũrĩa mami wao Caroline Warugũrũ aratarĩria. Riũa nĩtwamotithagia kĩroko-inĩ na hwaĩ-inĩ mathaa marĩa magĩrĩire, no yellow ndĩathirire, nĩ kwĩyongerera yongagĩrĩrĩka. Na thutha wa gũthũrimwo mwĩrĩ magĩkũra na arĩ na thĩna wa ini na akĩambĩrĩria gũthĩnjwo. Nĩtũgĩkoretwo tũgĩthiĩ for clinics until August rĩrĩa mwana developire ascites, condition ya kũgĩa maĩ nda such that akĩimba nda, na tũkĩrwo maĩ macio nĩ megũikara makĩbuildaga unless thĩna ũthondekwo. Na kuona atĩ ũrigitani ũyũ ndũngĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ, Evans Njoroge ũrĩa nĩ ithe wa Eliana aratũtarĩria atĩ mabatiĩ gũtuma thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa India nĩguo akorwo akĩrigitwo. Na kuona ruo rwa mwana rwĩyo nĩ mũciari, aciari aya erĩ nĩ merutĩire ũmwe wao atinio gĩcunjĩ kĩa ini rĩrĩa rĩkũheo mwana wao. Niĩ na my wife ena test twagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩguo kuonekane nũ most suitable wa kũdonate ini rĩake. Kũrwara kwa Eliana gũcoketie mũtũrĩre wa aciari ake thutha na njĩra nene, no kĩrĩa gĩthiĩte na mbere kũmarũgamia nĩ mwĩhoko harĩ Ngai. Na tũrehoka mwana witũ nĩ ekũigua wega na nĩ egũtuĩka a strong girl and a testimony. Kĩrĩa gĩtigarĩte harĩ aciari aya erĩ nĩ mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Eliana ũcokererie. Kũheana ũteithio hũthĩra paybill namba 8 0 1 8 5 6 5 kana 8018565, account name wandĩke Eliana Watĩrĩ, kana namba ya thimũ ya Evanson Mwaura 0 7 2 1 1 4 9 8 1 6 na noyo 0721 149816. Makoretwo makĩgerera mũtũrĩre wa maithori na kĩeha kuona atĩ mwana wao akoretwo ena thĩna ũrĩa ũrabatarania gũkorwo ũkĩrigitĩrwo bũrũri-inĩ wa India nĩguo agĩkorwo agĩgĩkĩrwo ini, na rĩu magakĩhoya andũ 5 rĩtwa nĩ Eliana Watĩrĩ, kana wetio rĩtwa nĩ Eliana Watĩrĩ, kana namba ya thimũ ya baba wao etagwo Evanson Mwaura nĩ 0721 149816. No tũgũthiĩ na mbere na gũkũnengereria namba ici cia thimũ ona paybill number nĩguo tũkorwo tũgĩteithĩrĩria mwana ũyũ. Reke tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũcokereria, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna bidders a last week, tareke tũmamenye. Ngũrĩte nduthi na mbere yarĩ thĩ biũ 1069. Nĩ ngũrĩte nduthi na haurũ na bidi yakwa yarĩ 953. Nĩ niĩ ngũrĩte nduthi na bei ĩrĩa ya thĩ mũno ya 1488. Ndabindire nduthi ĩno na bid number 748, nĩyo yarĩ unique and the lowest. Nĩ ndabindire nduthi ĩmwe na 1586 na ngĩtuĩka wa kũmĩgũra. Ndathire auction-inĩ ngĩkĩrwo nĩ kwena indo cia bata na ngĩrwo ngĩigĩrĩre bidi 1265. Ndabindire na bidi ĩrĩa yarĩ thĩ ya 2164. Nĩ ndĩgũrĩire nduthi yakwa haha na bei ya thĩ biũ 455. Ndegũrĩire nduthi ĩno kwa hauro na ciringi 2594. Nĩ weiguĩra, kĩũria nĩ gĩkĩ: how low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha? Bid, bid, bid now, now. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Jinland Housing Development Company aria riu makureheire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika town na wi area ya 14 Falls. Broti ni cia 8 acre na thogora ni kuma 150 nginya 250. Nacio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40 by 90 na thogora ni 150 220 na 270. Jinland ni manyitanite na Equity Bank gukuhotithia kuriha broti yaku kahora. Ũrabatara kũiga deposit ya 50,000, balance ũreke kwambĩrĩria ciringi 11,000 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩhĩke ta rĩu Jinland mena ofa ya gũitĩra agũri a mbere 10 rori ĩmwe ya mahiga broti-inĩ ciao. Mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed. Thimũ nĩ 0742 819 000 kana 0724 252 828 kana ũmacere wabici-inĩ cio Meridian Petrol Station Githurai 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Guy. Sikuwa na expect. I'm telling the Kenyans that it is the reality. Nitaendelea kucheza, sita lose hope. Nimeona ni kitu ya ukweli. Nitaambia vijana jaribuni. Ndiposa kwamba tutoke kwa hii kikundi inaitwa hustlers. Tukue vijana ambao watajistahimili katika hali ya maisha. Changamka, cheza loto, shinda loto leo. Changamka, cheza loto. Mimi ni mshindi wa mita 1 loto ya jackpot. Nawaambia loto it is really. Hata mimi vile nimepata this money sikuamini. Lakini naona my life imechange. I will not be the same again. Because sasa hata nitaanza kuuza vitu za maana kama I was a worker, lakini sasa nitakuwa nakaa na mahali pangu permanent penye my clients will be coming there. Mbolanga abandu ba Kenya kusine loto, loto ni yatoto. Changamka, cheza loto. Ngakunyita ũgeni rĩngĩ tũthi na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Gaciĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 12 gũkua thutha wa kũgwa kuma igũrũ rĩa cuma ya bendera. Kũrerĩkana ti rĩa mbere kahĩĩ gaka kũhamba cuma igũrũ ĩno nĩguo gũkwamũra mũkanda wa bendera kuona nĩ ũkwamaga mahinda kwa mahinda. Kurerĩkana kahĩĩ gaka ga kĩrathi gĩa kanana thukuru-inĩ wa mũthingi wa Rwakĩhara karagũire kuma mũtĩ igũrũ wa bendera. Mũtino ũyũ ũkĩhanĩka hĩndĩ ya ithomo rĩa science rĩrĩa rĩrathomagĩrwo nja, na nĩrĩo kahĩĩ gaka karerutĩire kũhatũra mũkanda wa gũcuria bendera ũrĩa ũrakwamĩte. Mtoto akapanda hapa, mtoto anaweza panda hapa, anaweza panda hapa mtoto. Ni uchungu wa mzazi, uchungu wa mzazi ndio hiyo. Uchungu ndio hiyo. Uchungu, ni uchungu, ni uchungu na inaniuma. Inauma. Mniambie kama nikufia huko shule ama hospitali. Niambieni. Nĩ ũndũ ũramũkĩrirwo na kĩmako na kĩeha nĩ aciari arĩa marahobanĩirie thukuru ũcio makĩenda gũcokerio ciũria cia ũrĩa kũrathire na mbere, ĩndĩ maratũngana na maabitha borithi marĩ cemba na marahamũrithio na rĩera rĩa kũruta maithori. Na tondũ ruo rwa mwana rũĩyo nĩ mũciari, gĩcanjama nĩ kĩreyumĩririe hĩndĩ ĩrĩa nyina wa kahĩĩ gaka arekinyirie nginya wabici-inĩ arĩ na ciũria kĩondorita, no ndararĩ na mũndũ wa kũmũcokeria kuona arutani arĩa mararĩ wabici-inĩ nĩ marehithaga andĩki a mohoro na arutani anene gũkĩrĩkana marehingĩrĩte wabici-inĩ ciao. Nataka viatu za mtoto, viatu za mtoto, vitabu zake, twende na jaketi yenye alitoa, hakuna kitu ingine. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde OCPD wa Kĩamba Mũciri Nyaga akiuga marĩ na riboti atĩ ti rĩa mbere mũkanda ũyũ gũkwama na ũrarĩ mũtugo wa kahĩĩ gaka kũhamba mũtĩ-inĩ ũyũ gũkwamũra bendera. Ripoti ambayo tuko nayo ni kwamba sio mara ya kwanza ile kamba imekwama, na mara nyingi Yeye ndiye hujitolea, si mara moja, sio mara mbili, imekuwa ni mara kwa mara. Kwa hivyo na hata wale walimu wale wanafunzi walikuwa na imani na yeye, so kwa hivyo tunaona kwamba ni bahati mbaya. Agĩcakaya gĩko kĩu Mũciri nĩorĩtie bamĩrĩ na aikari kũgĩa na kũũmĩrĩria nginya ũthuthuria wa ndeto ĩno ũrĩkĩrĩrio, akĩranĩra gũtigĩrĩra ũthuthuria nĩ watabanio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Ni huzuni kubwa sana, manake ni kijana ambaye alikuwa ni kijana wa class 8, kijana ambaye anajiandaa, matarajio ilikuwa matarajio mazuri sana kuhusu yeye, lakini janga limetendeka, limefanyika. Huzuni kwa kubwa sana. So kwangu mimi binafsi ni kueleza wale wazazi, especially wale wazazi wenye yule mtoto wakuwe wenye utulivu. Jamii pia ikuwe yenye kutulia mpaka ili jambo liangaziwe kabisa. Mnampa ruhusa kupanda mlingoti. Mlingoti chaipandwa. Chaipandwa na mtoto. Bamĩrĩ ĩgĩtigwo na ciũria cia ũrĩa mwana wa mĩaka 12 angĩtĩkĩrio kũhamba mũringoti igũrũ wa bendera na kana nĩ kĩhoto ciana gũkorwo ikĩruta mawĩra mamwe. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Nĩ ruo rwa mũciari kũrwo nĩ mwana wake, tũgakĩhoera mũtumia ũcio na bamĩrĩ yake marogĩkĩrĩka hinya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ maragerera. Aya, tũgĩtigana na icio kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, mahiga marĩ na mwakĩre ũhananĩtio na mũtharaba nĩ mahithũrĩtio thoko-inĩ ya City Market gũkũ Nairobi nĩ rũhonge rwa NMS hĩndĩ ya gũthondeka werũ thoko ĩyo, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ mĩhiano ĩyo ĩgitĩirwo nĩguo gũthuthuria makĩria kĩrĩa kĩngĩkorwo thĩiniĩ. Wambui wa Njũgũna nĩ acerete thoko-inĩ ĩno na akoya mawoni matiganĩte ma onjoria arĩa maugĩte kũrĩ na ũhotekeku gũkorwo na indo cia goro ĩngĩkorwo kana ingĩkorwo ihithĩtwo rungu rwa mahiga macio. Mwaka wa 1930 nĩguo thoko ya City Market ĩrĩa ĩrĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi yakirwo, na yakirwo nĩ thirikari ya Nyakerũ, kũrĩa ona ũmũthĩ ũyũ mwako ũyũ ũrĩ na riri wa mwanya. Mahiga merĩ marĩ na mwakĩre ũhananĩtio na mũtharaba thoko-inĩ ĩno nĩmo makoretwo makĩgucĩrĩria maitho ma mũingĩ kumagia kiumia kĩhĩtũku, na mahithũkirio nĩ rũhonge rwa NMS rũrĩa rũkoretwo rũgĩthondeka werũ thoko ĩno na njĩra ya kũmĩcokeria riri. Kwa ihinda rĩrĩ mahiga maya nĩ marĩkĩtie gũkorogerwo nĩguo kũrigĩrĩria kwanangwo, na kũringana na amwe a onjoria arĩa twaranĩirie nao maratũtarĩria matirĩ marataũkĩrwo wega nĩkĩ kĩngĩkorwo rungu rwa mahiga maya, ona gũtuĩka marĩ na mawoni ngũrani mamegiĩ. I think inaweza kuwa ni underground tank, kwa sababu hakuna place kuna tank kwa hii soko apart from na kama ni kitu ya kitambo lazima tungekuwa na place ya kutoa maji. Ngiona tare indo iria thungu mahũthagĩra hĩndĩ ya mbara, indo ta mĩcinga kana ta nguru, tondũ twaiguaga kũndũ kũngĩ atĩ ciana nĩ cirakorirwo igĩthaka kĩndũ na ta cuma kĩra explode. Ona ningĩ indo iria ihithĩtwo hau tarĩ indo ta icio cia marũaga nacio hĩndĩ ĩyo. Ihinda-inĩ rĩu nĩ twaranĩirie na mũrũgamĩrĩri ũrĩa nĩ mũthomi na mũthuthuria wa maũndũ ma tene wabici-inĩ cia Kenya Museum ndagĩtarĩ Purity Kiura, ũrĩa ũtũtarĩirie ũraihu na wariĩ wa mĩhiano ĩno ndũngĩkorwo ũrĩ mũtharaba ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩhunjio, gũkũ agĩtĩtĩrithia handũ haha hatirĩ hakorwo na tũburi. Ni kisehemu ambacho kiko na simiti na pia kiko na metal. So simiti imechanganyika na metal. Kiura athiĩte na mbere na gũtarĩria ũthuthuria makĩria nĩ ũratabanio, na kũngĩkinya maumĩrĩra nĩ mekwaga gũkinyanĩra, megwetha ũgĩ na kĩrĩra makĩria bũrũri-inĩ wa Ngeretha, kuona nĩo makire mĩako ĩrĩa mĩkũrũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. So simiti ambayo ilikuwa imeshikilia beseni ya kuoshea vitu, na saa zile labda walikuwa wanataka kubadilisha ili watengeneze hiyo sehemu ikawa ni kubwa, wakaiachilia tu pale kwenye sakafu, ikafunikwa, ikatengenezwa. Oho augite matire na uma muiganu wa kiria kingikorwo kuo, no agatara onjoria ati kiria kingikorwo kuo gitire na ugwati na mihuhu iria ikoretwo igitheremio. Kiura aramiringithania na thebo yari nyumba-ini ya kuiga indo cia tene ya Nairobi iria yerikanaga yari na mbeca na indo cia thahabu ciigitwo ni mutongoria wa mbere wa bururi Jomo Kenyatta. Most of the architects that were building buildings in Nairobi during the 1920s, 1930s or during the colonial period used to leave some markings in some of those buildings just to say that they are the ones who did this. Gukiri uguo Kiura augite muhiano uyu nduguthukio na ithenya-ini riu ugukorwo ugithondekwo wega na umenyererwo na njira iria yagiriire, kuona uri thiini wa nyumba ya mwanya iria ni ya kiririkano. Gukinyiria riu gutire mundu uri uramenya niki kiri rungu wa ihiga, ona gutuika onjoria ni marutite mawoni matiganite. O riri nao athuthuria matanyitwo gutabania uthuthuria niguo kumenyeke hihi niki kiri thiini. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Thengio Wambui wa Njuguna ni riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Tũgĩthiĩ na mbere, itanya rĩa thirikari rĩa gũkorwo ĩkĩgũra itanda cia ICU kuma kũrĩ anake erĩ mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rĩringĩte ihiga thutha wa Presidential Delivery Unit gwĩkinyia mwena ũcio wa Gĩthũngũri kuoya itanda iria ithondeketwo nĩ anake acio, no gũtirarĩ na gĩtanda ona kĩmwe. Wanjirũ wa Boro na ndeto ĩno. Mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku nĩguo anake erĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu merĩirwo kũheo wĩra wa gũthondeka itanda cia ICU cia kũhũthĩrwo mathibitarĩ-inĩ thutha wa ngumo yao gũtamba na ũthundũri wao wa gũthondeka itanda ici. Kĩarĩ kĩĩranĩro kĩahete mwĩhoko mũnene kũrĩo amu president nĩwe weranĩire anake acio maheo wĩra wa gũthondeka itanda icio. No ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7 rĩu gũtirĩ itanya ona rĩmwe rĩkinyanĩirio kũrĩ anake erĩ makoretwo magĩteta atĩ thirikari ndĩkinyanĩirie uge wa president. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ thutha wa rũhonge rwa ũkinyanĩria wa motungata wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri gwĩkinyia mwena wa Gĩthũngũri mũthenya wa ira kũgĩra itanda ici na kũrĩha anake acio, rori ya gũkua itanda icio ĩrainũkire ũtheri amu gũtirarĩ gĩtanda ona kĩmwe maronire. They have a debt of 3.6 million. They have used it to buy materials. When I went to the workshop today, those materials were not there. As I had indicated earlier, that I am willing to buy the materials they have bought, so that then they are no longer in debt. They have bought caster wheels, they have bought lifting mechanisms, and I have said that I will pay. Kũringana na rũhonge rũrũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũndũ ũyũ wage gũkinyanĩria nĩ mawatho ma ũgũri kwaga gũkinyanĩrio, ndũgamano ya ũtongoria wa kambuni ĩrĩa mahũthĩrire, na oho ũmwe wao gũkorwo arĩ na rekondi njũru ya kĩmũtũrĩre, ũndũ ũrĩa mwanake ũyũ ũrerĩkana mĩtugo yake ti mĩega areganĩte naguo. And visited Gathogo's workshop, and the Madam DCC is here, the OCPD is here. After I came here, Gathogo was arrested for fraud. When I came here and this story went round in social media, somebody from Nakuru called me and told me that young man came and took my 800,000 shillings to deliver for me something, which he never delivered. Maraugire ati matingĩtũhe wĩra ũcio atĩ nĩ tondũ wa my past, na rauga atĩ oka gũkũ atĩ nĩ ndarĩ na my issues. Kwenda kũmera thaa ici on the full media thaa ici twĩna inyuĩ haha, Gĩthũngũri police station is not far. Auga ndakomire kũu thikũ cigana? Thikũ 3. Mũthiĩ borithi ĩno ya Gĩthũngũri tondũ nĩguo makiuga nĩ ma. Angĩkorwo nĩ nyandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu rĩao, Muthi mamuonie nĩ ha na mamũnengere ũmbiu na mboguo ithi mũndũ andĩkwo to mũhaka arekondwo araingĩra kũu. Itanya rĩnene rĩrarĩ gũteithĩrĩria anake aya gũkorwo makĩrĩha mathirĩ mao marĩa marĩ namo na kũmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na wĩra wao, ũndũ ũrĩa ũtanonekana kuoywo na ũritũ nĩ anake aya. What I don't want is to leave you in debt today. That is the first thing that I want to deal with. The debt of the 3.6 million that you have spoken about. Yes. That is what I want to deal with today. Because of course it would be very bad if you are in debt. Ndeto ĩno nĩ ĩragucĩrĩirie mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kiambu Gathoni wa Mũcomba. Ngoiga atĩrĩrĩ, kuma rũcinĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ ndutĩte ndĩ ta mama county, ndatinda gũkũ na ndatinda gũkũ tondũ nĩ ngwendaga gũtigĩrĩra timu ya Wakahiũ yoka gũkũ matũhe solution. Kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩreyumĩria hihi itanda 500 iria anake aya marĩ mathondeke irĩ kũ? Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Twĩtĩkĩrie tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mathako. Leo ningeli